arata akwa nĩ ihinda rĩngĩ rĩega Ngai atũhe rĩa kũigua kiugo gĩake, kũigua uge wake ũrĩa ũrĩ wa ma, uge wake ũrĩa ũhonagia ngoro citũ, uge wake ũrĩa wĩkagĩra arĩa matarĩ hinya makagĩa na hinya. Mũthenya wa ũmũthĩ ũyũ Ngai atũhete, ingĩenda tũnyitanĩre kiugo kĩa Ngai wega twĩ hamwe, tũthome kiugo kĩa Ngai twĩ hamwe wega, ũhoro wĩgiĩ kũnyitanĩra harĩ kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Kĩheo kĩrĩa Ngai atũhete, atũheire kĩheo kĩa mũriũ Jesu Kristo. Jesu Kristo nĩwe kĩhonia gĩa thĩ, Jesu Kristo nĩwe ũhonokio wa thĩ, Jesu Kristo nĩwe tũbatarĩte nginya ihinda rĩrĩ tũrĩ. Andũ aingĩ nĩ moragia atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thĩna ũrĩa marĩ, ndawa ĩrĩkũ? Ta rĩu tũroria atĩrĩrĩ, mathĩna marehetwo nĩ corona rĩ, ndawa ĩrĩkũ? Reke ndĩmwĩre andũ ũngĩona ndawa ĩrĩkũ, na nĩ wega ndawa cionekane, gũtirĩ ndawa ĩngĩkĩra ũhoro ũrĩa mwega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũhoro ũrĩa ũhonagia ngoro citũ, ũhoro ũrĩa ũtũrehagĩra thayũ, ũhoro ũrĩa ũtũrehagĩra gĩkeno. Ũhoro ũyũ mwega nĩguo Mwathani atũtigĩire. Ũhoro ũyũ mwega nĩguo Jesu Kristo ariũka kuma kũrĩ arĩa akuũ, ariũka ona tabata matu-inĩ nĩguo erire arutwo ake matũre maũheanaga ũhoro ũyũ mwega. Ũhoro ũyũ mwega rĩ nĩ ũrĩkũ? Ta reke ngwĩre mũririkanie rĩngĩ, tũtiagĩrĩirwo kũnoga ona hanini kũigua ũhoro ũyũ ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ kũringana ũrĩa kwandĩkĩtwo, agĩthikwo na akĩriũka mũthenya wa gatatũ kũringana ũrĩa kwandĩkĩtwo. Jesu Kristo akuire na akĩriũka, macio mothe rĩ nĩgetha we na niĩ tũhote kũgĩa na muoyo wa tene na tene. Ũhoro ũyũ mwega, Paulo aragia akoiga atĩrĩ, ndiconokagĩra ũhoro ũyũ mwega, ndiconokagĩra injili, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ mwega wa gũkua, wa kũriũka wa Kristo Jesu nĩguo hinya wa Ngai. Tũtingĩaria ũhoro wa hinya wa Ngai tũtakwaria ũhoro wa kũhunjia ũhoro ũyũ wa Kristo Jesu. Reke ngwĩre, gũtirĩ ndũmĩrĩri njega gũkĩra ũũ. Niĩ ndarĩ mwĩhia, no Kristo nĩwe wakuire handũ hakwa. We warĩ mwĩhia, na Kristo Jesu nĩwe wakuire handũ haku. Jesu Kristo nĩwe wakũrĩhĩire thirĩ wa mehia. Jesu Kristo nĩwe wandĩhĩire thirĩ wa mehia. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa njega ĩhoraga andũ, ĩrehaga ũhonokio, ĩrehaga ũhonia. Na ũhoro ũyũ mwega rĩ, nĩ wagĩrĩire nĩ kũhunjĩrio mũndũ o wothe. Kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo, kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ kũigua ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Jesu Kristo oigire atĩrĩ, ũhoro ũyũ rĩ ũkahunjio thĩ yothe, ũkahunjĩrio ciũmbe ciothe, na ũndũ ũcio warĩka rĩ thĩ ĩcoke ĩthire, thĩ ĩkinye mũico. Ũhoro ũyũ mwega warĩkia ũhunjio Jerusalemu, ũhunjio Judea, Samaria na ituri ciothe cia thĩ. Na ithuĩ gũkũ tũrĩ rĩ, ũhoro ũyũ mwega ũhunjio matũũra marĩa tũrĩ, ũhoro ũyũ mwega ũhunjio kaunti ciothe, ũhoro ũyũ mwega ũhunjio nginya mabũrũri mangĩ, ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũhoro ũyũ nĩguo ũrehaga ũhonokio, ũhoro wa Mwathani witũ Jesu Kristo, the gospel of our Lord Jesus Christ. Na tingano nyingĩ, hinya wa Ngai tingano nyingĩ, acha hinya wa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai. Hinya wa Ngai rĩ nĩ ũhoro ũyũ mwega ũrĩa Kristo akuire, na nĩ wega o mũndũ mwĩtĩkia o wothe angĩkorwo aihũrĩtwo nĩ ũhoro ũyũ mwega. We ũranjigua mũrata wakwa, ta thikĩrĩria, aithe witũ ta iguai, ĩtĩkĩrai kũiyũrwo nĩ ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndũkananuge nĩ rũgano rũrũ, ndũkananuge nĩ ndeto ĩno, ndeto ya Mwathani witũ Jesu Kristo atĩ nĩ akuire nĩguo mehia maitũ, nĩ athikirwo na akĩriũka mũthenya wa gatatũ, na ekire ũguo wothe nĩ ũndũ waku na nĩ ũndũ wakwa. Rĩu harĩ kũhunjia ũhoro ũyũ mwega rĩ, ũhoro ũyũ mwega na tũkũnyite wega, ũhoro ũyũ mwega nĩgetha ũhunjio, Paulo andĩkagĩra Aroma akamera atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe ũgakaĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩ nĩ akahonoka. Ũrĩa wothe ũgakaĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani ũcio nĩ ũkahonoka. No kĩũria nĩ gĩkĩ, angĩkaĩra rĩĩtwa rĩa Mwathani atĩa akaiguĩte ũhoro ũyũ mwega, akaiguĩte rĩ kana atetĩkĩtie rĩ angĩmũkaĩra atĩa?
nigetha etĩkie no nginya aigue ũhoro ũyũ mwega, na nigetha ũhoro ũyũ mwega nĩguo ũhunjio rĩ, no nginya hakorwo hena mũhunjia ũhunjia, nake mũhunjia rĩ angĩhunjia atĩa atatũmĩtwo. Paul akĩandĩkĩra Afilipi nĩameraga atĩrĩrĩ, nĩacokagia ngatho kũrĩ Ngai amaririkana, ona akamahoera na gĩkeno nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ atĩ nĩmanyitanĩire nake harĩ kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Tareke tũigue kiugo kĩa Ngai Afilipi 1 kuma kamweri ka mbere tũthomeke kamweri ka 6, tũigue ũrĩa Mwathani aroiga, na ndũkariganĩrwo ũrĩa tũrauga ũnyitanĩri wa kũhunjia ũhoro ũyũ mwega kuma kũrĩ ithuĩ Paulo na Timotheo, ndungata cia Kristo Jesũ, kũrĩ andũ othe a Ngai arĩa me Filipi, arĩa me thĩinĩ wa Kristo Jesũ, o hamwe na arori a kanitha na ateithĩrĩria ao. Wega na thayũ wa Ngai ithe witũ, wega na thayũ wa Ngai ithe witũ ona wa Mwathani Jesũ Kristo irogĩa na inyuĩ. Nĩnjokagĩria Ngai wakwa ngatho hingo ciothe rĩrĩa ndeciria ũhoro wanyu. Nĩnjokagĩria Ngai witũ ngatho hĩndĩ ĩrĩa yothe ndeciria ũhoro wanyu. Hingo ciothe rĩrĩa ngũmũhoera nĩhoyaga ndĩna gĩkeno, nĩ ũndũ wa ũrĩa mwetĩkĩrire kũnyitanĩra naniĩ ũhoro ũyũ mwega kuma o kĩambĩrĩria nginya ũmũthĩ. Na ndĩna ma atĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũcio mwega thĩinĩ wanyu nĩegũthiĩ na mbere naguo o nginya ũkarĩka mũthenya ũcio wa Kristo Jesũ. Maũndũ ma bata mũno kũnyita handũ hau. Paul aririkana etĩkia aya, Paul aririkana endwa aya, acokagĩria o Ngai ngatho, amaririkana agacokia ngatho, akoiga Ngai nĩ wega nĩ andũ aya a Filipi, acokagia ngatho. Tareke ngwĩre, no ũririkane mũndũ wage gũcokia ngatho, no ũririkane mũndũ ũmũririkana ũkaigua gwethirimũkwo ĩni ta mũndũ wathecwo nĩ kĩndũ. No Paul aririkana endwa aya rĩ, acokagĩria Ngai ngatho. Ũndũ wa kerĩ, amaririkana rĩ, maandĩko makoiga atĩrĩ, nĩamahoyagĩra Ngai, akamahoera ena gĩkeno. Tareke ngwĩre, kũrĩ andũ a kũhoera na gĩkeno, no kũrĩ andũ ahoyagĩra ena ruo rũingĩ mũno. Paul aya rĩ, amahoyagĩra aihũrĩtwo nĩ gĩkeno na agacokeria Ngai ngatho. Na tũrwo ũguo wika nĩngenda tuone haha atĩrĩrĩ, ona Paul rĩ arĩ na ũmĩrĩru arĩ naguo. Ũmĩrĩru ũyũ nĩ atĩrĩ, atĩ Ngai ũrĩa mwega rĩ, wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wa andũ aya rĩ, Ngai ũcio rĩ nĩagakinyanĩria ũndũ ũcio thĩinĩ wao, nĩakaũkinyanĩria. Ũndũ ũrĩa Ngai ambagĩrĩria nĩ arĩkagia. Paul arĩ na confidence ĩyo igũrũ rĩgiĩ etĩkia aya. No nĩ ũndũ wake acokagia ngatho nĩkĩ? Amahoyagĩra akenete nĩ ũndũ wake. Kanyita ikamũharĩ kauga ithano, very important, tondũ gũka natũhe hitho ya ũrĩa kĩgatũma acokie ngatho, nĩko karatwĩra kĩrĩa gĩatũma amahoere arĩ na gĩkeno. Aroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa mwetĩkĩrire kũnyitanĩra naniĩ ũhoro ũyũ mwega kuma o kĩambĩrĩria nginya ũmũthĩ. Tũrũgame hau hanini tuone. Andũ aya rĩ nĩmanyitanĩire na Paul, nĩ ta kuga na gĩthũngũ, they were partners with him in the preaching of the gospel. Na to mũthenya ũmwe maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, kuma o kĩambĩrĩria rĩrĩa o maiguire ũhoro ũcio nginya rĩu Paul aramandĩkĩra. Reke ngwĩre, hĩndĩ ĩno Paul aramandĩkĩra marũa maya rĩ, kũrĩ ũndũ andũ aya makoretwo mekĩte, na nĩguo tũkuona Filipi 4 twore kuma kamweri ga 14. Atĩ kuma kĩambĩrĩria nginya ũmũthĩ ũyũ andĩkaga, aroiga atĩrĩrĩ Paul, no rĩrĩ nĩmwekire wega nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra naniĩ mathĩna-inĩ makwa. Inyuĩ andũ a Filipi nĩmũĩ wega atĩ rĩrĩa ndoimire Makedonia
kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega ihinda rĩa mbere. Kanitha wanyu wika noguo wandeithĩrĩirie. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwanyitanĩire na niĩ. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwanyitanĩire na niĩ umithio-inĩ wakwa na mathĩna-inĩ makwa. Thessalonica nĩ mwandũmagĩra ũteithio o kaingĩ. Ti atĩ nĩ iheo ndĩrenda kuma kũrĩ inyuĩ, no ndĩrenda kuona umithio ũkĩongerereka maũndũ-inĩ manyu. Rĩu ndĩna indo ciothe ona makĩria ya iria ingĩenda. Nĩ ndĩraigua njiganĩire nĩ gũkorwo nĩ nyitĩte. Hanyita wega haha. Nĩ ndĩraigua njiganĩire nĩ gũkorwo nĩ nyitĩte iheo cianyu iria mwanenganĩrĩirie Epafrodito andehere. Iheo ici ihana ta kĩndũ kĩna mũnungo mwega kĩrutĩirwo Ngai, igongona rĩngĩtĩkĩrĩka nĩwe ona kũmũkenia. Mwathani agocwo. Paul akiuga atĩrĩrĩ, akamera nake Ngai wakwa nĩarĩ mũhingagĩria mabata manyu mothe kũringana na ũtonga wake mũingĩ ũrĩa tũheagwo na ũndũ wa Kristo Jesu umĩte kwĩ Ngai. Mwathani agocwo. Andũ a kanitha ũyũ manyitanĩire na Paul kuma rĩrĩa metĩkirie nginya ihinda rĩrĩ Paul aramandĩkĩra. Na tũrora ũguo Paul ena ũma na ũmĩrĩru atĩ andũ acio rĩ no megũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe nake harĩ kũhunjia ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Tarora manyitanĩire nake rita rĩmwe. Na tũrĩa arĩ kwa Filipi ona athi matũũra mangĩ no mateithagĩrĩria Paul harĩ kũhunjia ũhoro ũyũ mwega. Na hawe rĩ tarora ihoya rĩrĩa Paul aramahoera akamera atĩrĩ atĩ Ngai wake nĩarĩcemanagia na mabata mao mothe. Na tũrora ũguo wika akamera atĩrĩrĩ mĩhonio mararuta rĩ ũrĩa ũcio mamũheaga harĩ kũhunjia ũhoro ũcio mwega rĩ atĩ ũthiaga kũrĩ Ngai ta igongona rĩega rĩna mũnungo mwega rĩna mũtararĩko mwega rĩrĩa rĩkenagia Ngai. Nake Ngai akena rĩ Ngai nĩarathimaga andũ. Mwathani agocwo. Ingĩmũmĩrĩria na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ he bata mahinda maya twĩnamo nĩ mahinda moritũ mũno. Paul arĩ ũritũ-inĩ mũnene no nĩũkuona andũ acio rĩ nĩ manyitanĩire nake. Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ ona rĩu ihinda rĩrĩ tũrĩ kwĩna ũritũ mũnene wa corona ũhutĩtie makanitha maingĩ ũkahutia ahunjia aingĩ mahunjĩtie ũhoro ũyũ mwega. Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ mũngĩarahũka mũkorwo mũhana kanitha ũyũ wa Filipi. Mũnyitanĩre na mũteithĩrĩrie harĩ kũhunjia ũhoro ũyũ mwega. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mũngĩruta many projects mũngĩheana na wega heanai. Nĩ wega no reke ndĩmũmere gũtirĩ rĩkĩrĩte gũtirĩ ũteithio ũkĩrĩte gũteithĩrĩria kũhunjia ũhoro ũyũ mwega. Mwathani Jesu Kristo rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ rĩ ahunjagia atĩa ahunjirie atĩa. Reke ngwĩre maandĩko moigaga atĩrĩ kuma Galili akĩanjĩrĩria ũtungata wake kũrĩ atumia. Mary Magdalene arĩ ũmwe, Susana arĩ ũngĩ na angĩ aingĩ magwetetwo maandĩko-inĩ manyitanagĩra nake mamũteithagĩrĩria na arutwo ake kũhunjia ũhoro ũyũ mwega. Harĩ bata kũnyita ũguo atĩ Jesu mwana wa Ngai arĩ gũkũ thĩ akĩhunjia ũhoro ũyũ mwega kũrĩ andũ. They were partners. Manyitanagĩra nake. Ũhoro ũyũ mwega ndũngĩhunjio hatarĩ andũ makũruta indo ciao mateithĩrĩrie ahunjia kũhunjia ũhoro ũyũ mwega. Na reke ngwĩre nake Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo to mũhunjia arathimaga arĩ tondũ mũhunjia nĩ arahunjia ũhoro ũyũ mwega andũ makahonoka andũ makahona andũ makarũgama wega-inĩ wa Ngai. Acha ona arĩa mateithagĩrĩria ahunjia acio kũhunjia ĩrĩ tareke ngwĩre ona ũrĩ irĩhi yao kũrĩ Ngai rĩ nĩ irĩhi inene. Na nĩ gwĩkwĩra ũmũthĩ ũyũ na ingĩkũria we ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ mũhunjia ũnyitanagĩra nake harĩ kũhunjia ũhoro ũyũ mwega. Kwĩ mũhunjia ũteithagĩrĩria kũhunjia ũhoro ũyũ mwega. Amen.
kugurira muhunjia microphone ni undu mwega na to ugwika gukuria muhunjia gikombe kia mai no undu mwega no kunyitanira nake Jesu ari nao manyitanire nake Paul akihunjia uhoro uyu mwega ri ni wega na ni wega tunyitio na tutauko wega Paul nyendeka wira na moko make toni awondekaga hema nigo mandiko moigaga no riri ucio toguo ugo wekaga acha kuri adutaya wa Filipai kwani kanitha wa Filipai wale na andu tare wetikaga redia mamu supportaga hari kuhunjia uhoro imwe ari tura riao na ari matura maria mangi efata wire okoro uri a consistent partner in the preaching of the gospel. Be a consistent partner in the preaching of the gospel. Hallelujah. Ndikegwire murata wakwa maundu maria mari bata mari korwo ngoro-ini yakwa na ndiriragiria ko mundu wothe anyita maundu maya tondu maundu maria mari na kiguni leo na tene mwathani akiuga atiriri tutikagie utoka witu guku thi ithe tuiga matuine kuria gutari memenyi na gutari aici mangiingira kuu maingi njira imwe ya kuiga muthitho witu matuine ri ni gusupport ni kunyitanira hari kuhunjia uhoro uyu mwega ri reke ngwire ri ino ni undaho ni mukamenya uhoro wa ma ni uhoro wa ma ni ukamuhora uhoro uyu mwega ni guoha uyu ni wohoraga andu uyu ni wohoraga andu manko makoiga ati mwandiki wa thaburi agatwira atiriri ati uhoro uyu mwega ri kiugo kia Ngai ri ni dawa it's medicine for man's whole body urawonaga kiugo giki yonete dawa na ninge kwira atiriri he bata muno thiini wa Kristo Jesu ati ungiheana mahinda-ini maya turi ona mahinda ma maritu mena uritu ni njui ndirigitwo ni kuhana mahinda maya ma corona amwe matiri mawira aria angi meshara ni mirenge aria angi biashara ciriri no reke ngurie ni hinda ririku ria kuheana ni hinda ririku ria kuheana ni hinda ririku ria kunyitanira hari kuhunjia uhoro ria mwega atiriri murata wakwa ugwicira hindi ya bũrũri atirecirie nyingi acha ihinda yothe uhoro uyu mwega ni wagĩrĩirwo kuhunjio ona kwĩna ũritũ ũhana atĩa na nĩkĩo ngĩmwĩra na mũnjigue wega inyuĩ mũrathikĩrĩria mũkĩbanga maũndũ manyu hihi ĩno kwĩna ũritũ mũtikariganĩrwo nĩ ũndũ ũrĩa ũrĩ bata mũno the preaching of the gospel of our Lord Jesus Christ ũhunjia wa kiugo kĩrĩkĩ kĩega kĩa Ngai na nĩngũcokera hau kĩrĩkia nĩngũcokera hau na nĩ wega thome thĩinĩ wa Aroma 10 na nĩho tũkũrĩkia naho na ndũkariganĩrwo atĩ ndũmĩrĩri yakwa na muoroto wayo nĩ atĩrĩ nĩ ũnyitanĩri partnership ũnyitanĩri harĩ kũhunjia kana gũtheremia kiugo kĩa Ngai Aroma 10 yugĩte atĩrĩrĩ kuma kamweri 11 uthikĩrĩrie wega maandĩko moigĩte atĩrĩ ũrĩa wothe ũmwĩtĩkĩtie ndagaconorithio nĩ gũkorwo gũtirĩ ũtiganu wa Mũyahudi ona mũrũrĩrĩ mwathani nĩ mwathani wa andũ othe na nĩ arathimaga na njĩra nene andũ othe arĩa mamũkayagĩra nĩ arathimaga na njĩra nene arĩa othe mamũkayagĩra amu nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ ũrĩa wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa mwathani nĩ akahonokio ũrĩa wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa mwathani nĩ akahonokio no rĩrĩ andũ mahota kũmũkaĩra atĩa angĩkorwo matimwĩtĩkĩtie mahota kũmwĩtĩkia atĩa makaiguĩte ũhoro wake mangĩũigua atĩa matahunjĩirio andũ mangĩhunjĩrio atĩa andũ mangĩhunjia atĩa nyita andũ mangĩhunjia atĩa matarĩ atume o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ magũrũ ma arĩa mahunjagia ũhoro ũrĩa mwega kaĩ
Yes. Tunyita hau gwenda ukinyigia hau atiri. Andu mangehunjia atia matari atume. Niga Paul angehunjiria atia atari mutume. Mangĩtũmwo atĩa ũtarĩ na mbia, ũtarĩ mbeca, na mbeca cingĩkorwo atĩa andũ matakũheana. Nĩkĩo ingĩmwĩra we ũranjigua mũthenya wa ũmũthĩ, mahinda maya tũrĩ ma corona, ndũgatigithĩrie kũheana wĩra-inĩ wa Ngai. Ũkĩbanga mĩbango yaku ndũkariganĩrwo nĩ kũbanga harĩ kũheana nyũmba-inĩ ya Ngai, and especially harĩ kũhunjia ũhoro ũyũ mwega. Ngũkwĩra atĩrĩ, waheana harĩ kũhunjia ũhoro ũyũ mwega, kwĩna kĩrathimo gũkũ thĩ, Ngai nĩegũkũrathima wĩ gũkũ thĩ, na to ro ũguo wathiĩ igũrũ. Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, gũkũ thĩ mũndũ okaga tarĩ kĩndũ, marĩho ma kũiga mũndũ imaga tarĩ kĩndũ. No rĩrĩ, kũrĩ indo citũmagwo na kũrĩa igũrũ, mũndũ agathiĩ agacikora iria waheanire. Na ngĩwĩra wega, nĩ iria waheanire ũgĩtũma na kũu na kũhunjia ũhoro ũyũ mwega. Tondũ rĩrĩa wahunjia, rĩrĩa waheana harĩ kũhunjia ũhoro ũyũ mwega, mũndũ aigua ahonoka, mũndũ ũcio aingĩra matu-inĩ. Tareke ngwĩre, wakinya matu-inĩ, tũtiũĩ exactly ũrĩa wakorwo. No kũngĩrwo atĩrĩ, o mũndũ arũgame thutha wa ũrĩa wamũhunjĩirie, kana ũrĩa wamũteithĩrĩirie kũhonoka. Kwĩ mangĩrũgama thutha waku. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, na ndagũthaitha atĩrĩ, ĩtĩkĩra kwĩrutĩra makĩria harĩ gũteithĩrĩria ũhoro ũyũ mwega, ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. O rĩngĩ, Jesu nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia maitũ, agĩthikwo na akĩriũka mũthenya wa gatatũ kũringana na ũrĩa kwandĩkĩtwo. Ũhoro ũyũ mwega nĩguo ingĩkũria, teithĩrĩria ũhoro ũyũ mwega ũkinyanĩre kũrĩ andũ othe. Ũhoro ũyũ wahunjio kũndũ guothe, maandĩko moigaga nĩrĩo thĩ nayo ĩgatuĩka ya gũthira. Ũhoro ũyũ mwega nĩtũũhunjie, ũhoro ũyũ mwega nĩtũteithĩrĩrie. Reke ngwĩre, no wage kuoya microphone ũhunjie taguo ndĩrahunjia, no warĩrie mũndũ ũngĩ na hau ũguo ũmwĩre Jesu nĩ akuire nĩ ũndũ wa mehia maku. Kũgwatanĩra kũu, reke ngwĩre, no ũgũrĩre mũndũ nguo, ũgũrĩre mũndũ kĩratũ, kana ũmũgũrĩre gĩa kũrĩa, ũmũgũrĩre, na nĩ wega, maũndũ macio nĩ mega. No reke ngwĩre wega, gwĩ kĩndũ kĩgoro na kĩbata makĩria ya nguo, makĩria ya mũtu, ona gũkĩra ndawa, atĩ ndawa ĩrĩa ĩngĩhonia corona, COVID-19, nĩ kũrĩ kĩndũ. Nakĩo nĩ ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũhoro ũyũ mwega nĩũhunjio thĩ yothe. Ũhoro ũyũ mwega nĩũhunjĩrio andũ othe. Ũhoro ũyũ mwega nĩũhunjĩrio arĩa akũrũ. Ũhoro ũyũ mwega nĩũhunjĩrio youth. Ũhoro ũyũ mwega nĩũhunjĩrio nginya ciana. Ũyũ ũhoro mwega nĩguo tũbatarĩte. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amwĩke wega. Nĩ wega nĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkĩigua nginya mahinda maya maritũ. Amen. Ningĩmũria thĩinĩ wa Kristo Jesu mũngĩ-support ministry ĩno nayo, especially with your offerings and also with the tithes. Amen. Mahinda maya tũraheana na njĩra ĩno, na nĩ o tũrathiĩ kuuga rĩngĩ, o ũrĩa tũrĩhaga thitima nĩguo tũraruta gĩcunjĩ gĩa 10, na nĩguo tũraruta sadaka. Ũthiĩ M-Pesa, lipa na M-Pesa, pay bill, business number nĩ 247, then account wekere 332549 hash sadaka kana hash tithe kana mũhothi ũrĩa wothe ũngĩkorwo ũkĩheana, then enter the amount, wekere mbeca iria Ngai agũteithĩtie, ũcoke wekere pin yaku ũheane ũguo. Na weka ũguo rĩ, Ngai witũ rĩ nĩegũkũrathima. Yesu amwĩke wega,
tunyitanirei harĩ kũhunjia ũhoro ũyũ mwega wa Mwathani witũ Yesu Kristo. Tuonane